Nitabarira ya Kimuri session ya Inooro TV no turathi na mbere na consult widely goko thiini consultation tuna ndagitari Kinuthia Njenga ndagitari internal medicine na ningi ndagitari Steven Ngige na tugucera maragwa tuthikagiriria no tugacoka tukaririkana ni thibitari ya thirikari uhoro ucio ugatukenia maiko na botu acha bari rakio haja ngaja twaruta wira mwega anjira ati ekugitira kanua gake ta iria riko Nakona matamene HPV no akeigwo rirathi taru ona kindu kimwe kia makene ati awareness ya taru ati ngui ni oka gwaku ni aroma ng'ombe na nduramenya wo githie nawe gukama igakuruma ikanya na vaccine ici niguo murero vaccine ici ciratereire we tongiragia urumwo uma o uguo thie leso uga ni urenda vaccine ya rabies na kanyau vaccine ya tetanus tetanus na bear by the bear na wate nireha murimu muru muno wetagwo ate plague ni turaga chronic and pneumonic plague taru kuhinde kwari na outbreak nene kuria bururi wa Madagascar iyo no irehe thina munene muno irehagwo ni nyamu itagwo Yersinia pestis ni type ya bacteria oguo ni very risky andu mangetuika exposed na especially kura kwi makombe-ini kuu nikuo mbea cikaraga muno na mbembe ci nyingi koguo iyo ni tumionaga kana kundu kwina silos kuria andu maruta wira kuria ma factory ma silos ni kwage ni ku maintain iyo ni issue ya public health ku maintain nigetha nyamu icio itigakorwo ku mbea na indo iria ikorwo vermin itikarehe thina ucio wa bubonic or pneumonic plague na neo gukuruma kana thua ni thuya iria cikaraga thiini wayo igucoka cithie cirume mundu uria wi kuria akiruta wira kugwa silos kana kuria makombe-ini riu niguo ku develop murimu ucio wa pneumonic and bubonic plague na ni ndoiga the last cases tuiguite ni kuria Madagascar kwari na outbreak nene muno ya plague ikosagwo ni bacteria ndoiga nyamu itagwo Yersinia pestis yes koguo huhire muno kuko iko gutigage thuya icio na indo ta cio ginya mwena ginya hi vaccine cia nyoka tarau njira gukija kwanyu ni kuri nyoka icio tuhuthira citagwo antivenom antivenom ni ikoragwo cia available again tondu no ni issue ya public health andu aitu hindi ria meguthie kuria gutuguta migunda kana kundu kuria kwi dry hot and dry areas ta Kitui kuria Yata ni kuri thina ucio wa nyoka icio koguo ndi makona stock icio cia anti snake venom ona ithu twi nayo anti snake venom twa muragwa ni kuri nyoka no iria iko thiini wa maragwa tissue poisonous but in the event mundu angirumwo ni nyoka gene guka thiini wa thibitari ona ihenya nigetha aheo anti snake venom anti snake venom ni side effects again mundu no akorwo aheo dawa ya anti snake venom ita type of immune globulin no ajiririe kuigua na fever nausea no igwe gutahika koguo uria turoraga ni risk benefit analysis na hindi ciothe ugithondekwo the benefit outweighs the risk kumanage risk ya twana uguo wagweta hindi ya turahiuha ni undu wa guthecwo chanjo ino ya polio inactivated polio vaccine ino irathecwo IM intramuscular fever o wagene ku ka thibitari nigetha to rule out other causes of fever taru kwina heho fever no ikoso ni undu wa bacteria twitaga respiratory syncytial virus na ingi twitaga adenoviruses na icio tikava wega ni immunization schedule itu koguo mwana wina fever of unknown origin yagene guka thibitari to evaluate ndagakorwo ni tuberculosis ta mwana tocio twero wa nenda havias kuma kuria Murang'a yagene guka maragwa tumurore ndagene guikara mucii we need to look at it ti ati mirimu ino irwaragwo ni andu in isolation somebody can have multiple pathologies koguo ni kuga no ukorwo wina murimu uyu no uyu ungi no ndagitari no ngihota kumenya mwana agia na yellow maitho acoka ni arara ni fever na riu acoka thia heo chanjo yo watuika ningi ni arwarire makiria tondu imana murimu ungi imana hepatitis A acoka atuika ni ekuheo chanjo ideally chanjo iheanagwo daily ti ati no icio cia booster iheanagwo
ni wega andũ aitũ kũmenyaga ũguo, they are always given in our public health facility for free routinely. Okay. Routinely. Koguo ĩno ya kũboost-rĩ, ũcio mwana wake arauga ndanathecwo tondũ arĩ mũrwaru, amũrehe thibitarĩ tondũ chanjo ĩyo ĩtũragwo ha? Ĩkoragwo hau. Ĩtũraga hau. Yeah. He mũtũririe atĩrĩrĩ, augire atĩ mwana wake ena homa kana no amũtware agathecwo njanjo ĩno. Hihi mwana agĩkorwo ena kaũndũ-rĩ na nĩakinyire muthenya wa gutwarwo njanjo-rĩ na akorwo rĩngĩ ena gabiba yarakorora kana kaũndũ ta kau nĩagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo agathecwo. Kĩnĩ kĩũria kĩega mũno. Niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, yes, immunization no nginya tukiarĩrĩria na ngĩarĩria arwaru akwa rwaka ndĩmeraga no nginya. Number 1. Number 2, immunization ti medical emergency. Okay, mugutiri mwana wina fever, mwana wina homa ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheo immunization ndagĩka ĩyo. Agĩrĩirwo abe areke symptoms icio thire, no atĩrĩrie wiki ĩmwe tondũ homa nyingĩ na fever icio nĩ igũthira wiki ĩmwe athecwo wiki ĩyo ĩngĩ. So ndũkamũthece mũrwaru, eterera hore tondũ immunization ĩno twamĩhe nĩ ĩgũthiĩ ĩgie mwĩrĩ, na ũguo ndagĩtarĩ arauga ahota gũkorwo na infection ĩngĩ arware makĩria, wĩcirie nĩ njanjo ĩno athecwo, no tiyo. No eterere ta thikũ cigana ũna mũrimũ ũyũ ũthire then athecwo. No twakĩmũtware agĩthondekwo ĩkorwo nĩ homa ĩyo. Mwana ĩmwe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo athiĩ athondekwo, na angĩkorwo uma na schedule yaku ya gũthiĩ kũheo njanjo-rĩ, thiĩ ndagĩtarĩ amuone. Tondũ nĩ tũtigeni na nĩ ndĩrona kĩũndũ kĩu mũno gũkũ, ndika ndagĩtarĩ nĩ kuongerereka kĩongererekete ũrĩa aciari maratuĩka.com. Tondũ andũ marathondeka mũrwaru, ũgathondeka mwana agĩkinya thibitarĩ, mwana agakorwo arwarĩte mũno, gathĩna mwana weciragia nĩ homa rĩu aroka na pneumonia, ota kesi ĩrĩa twaragia hĩndĩ ya sana ya mwana gũkorwo ena ngaĩ, arwarĩte ũkamũiga agĩkinya arakinya na peritonsillar abscess, akorwo akĩremwo nĩ kũhuhia, na mĩrimũ ĩmwe nĩ kaũndũ kanini mũno. Koguo nĩ arwara na ndũraigua mũtware athiĩ acekwo, no ndaka-immunizwe mũrwaru. HIV ina vaccine? At this point, mareka studies nĩ ciĩkagwo, he imwe yekagwo South Africa. Sometimes back ndigĩrĩkana nĩ ta mĩaka 2-3 na nĩ yatigirwo tondũ harĩ andũ makwaire mũrimũ makeo vaccine ĩyo kĩrũgamio. But nĩ mareka research ũtuĩria wĩho mũnene mũno. Mathiaga ũngĩtuĩria na ũngĩthoma ũhoro wa vaccine tũthiaga ũkaigua nĩ hagĩa na hope gagatuĩka nyingĩ nĩ gwacokwo thutha hanini. Vaccine ici kũratuĩka nĩ irarehe autism, atĩ ciaheo ciana atĩ ina mercury thĩinĩ wayo he mũndũ ũkũrĩtie, atĩ kana nĩma nĩ irehaga autism. Kaũndũ kau nĩ kaũndũ karehire thĩna mabũrũri wa Amerika mũnene mũno tondũ ũngĩeciria nĩ andũ arĩa matarĩ athomu, no nginya celebrities makĩenja gũtiga kũhe ciana immunization. Kanjirie 1990s. He form ĩmwe tu ya mercury ĩrĩa so far ĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ĩkĩrwo immunization ĩtagwo I think nĩ thimerosal, no yo tu ĩkoragwo vaccine-inĩ. Na ũtuĩria nĩ mũnene mũno ta bũrũri wa Amerika wĩkĩte research nene mũno nĩ kĩũria kĩu. Nĩguo tondũ nĩ campaign ya immunization, no nĩ mũndũ wokire akĩmĩthoga na gũtirĩ case yonekanĩte. To a point that matiacenjirie ũrĩa ma-immunizaga. So far information ĩrĩa formal, tiga informal, ĩrĩa formal ĩkĩtwo nĩ thirikari na World Health Organization ndionetie. Ndĩritwa hena na Mũrang'a ndiũĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, hai Kimuri, gũkũ maragwa tũgũmĩirwo nĩ ngũngũni na itiraigua ndawa. Atĩrĩrĩ, kũu nokuo kwarĩ na igunyũ iria ciaharũkaga andũ, ndĩkoĩ na ngiarekagia matumbĩ magatuĩka igagũ mwĩrĩ. Nĩ twaririe ũhoro wa ngĩo haha, ĩtagwo myiasis, na mũno nĩ ũhoro ũcio tũkugĩte warĩ ũrĩithia wa ngui na nyamũ cigakorwo iraikara hakuhĩ mũno na andũ in the same houses. Ũgakora mũndũ nĩ agĩire na nyamũ ĩyo twĩtaga tumble fly kana ĩyo myiasis. Nĩyo ngindune gakikeho tio tũtigiwa nĩyo ngindune, nĩ kanyamũ kahana no gakũmba gatonya gethondeka tarĩ kĩgunyũ kabaro skin-inĩ. Nĩ kanyamũ kanene wona gatonya harĩa thĩinĩ nĩ hegũtuĩka kĩndũ kĩnene gĩkũigana ota ndutu ũrĩa ikoragwo ĩigana, na nĩ ũgwĩthũa mũno na handũ hatunehe, ĩtagwo myiasis. Na mũno nĩ andũ arĩa marithĩtie ngui toguo wagweta icio nyingĩ, igakorwo kwĩna tũgui tũnini na twana tũraikara haha riko mũhu-inĩ kana kwĩna heho nako nĩ karaingĩra nyũmba, rĩu nĩ gekũrwaria ciana.
riu naguo horo cio ragweta wa indo ta icio gogo ni ate gogo na ndiraigua ndawa eo ni icio ona koretwo even in some of our institutions kule andu maraikara mari aingi hostels and other places wakora kwina icio ya gogoni icio nacio ni irehaga thina ni nuisance tondu primarily nyamu yo tuko niguo nyua andu thakame gogoni kani andu marare that's a public health ya kwendia dawa cia gogoni iyo ni public health issue. Do we have a lot of nigwetire horo wa antivermin so ndagwetwo no horo wa bubonic plague na pneumonic plague na twagwetwo horo wa bacteria etagwo ya senior pestis koguo riski ire ikoragwo iho kuria US kuria kwe gogo ninge nyitaga nginya ng'ombe andu ni marwaraga nyamu cietagwo Rocky Mountain spotted fever rickettsial diseases niguo tucietaga icio ti common goko but gogo ni nuisance. Okay. Thank you. Andu ni maiguite ngumo ati ni muraruta tumors kuria kiria kuria Murang'a na he mundu roria Murega Kimuri ndereti ni njega muno sandi sana kauga ta njuririe ndagitari kana maragwa ni marutaga breast lumps. Maragwa ni sub county referral hospital imwe ya iria cia benefitire na nyamu cietagwo MES equipment managed equipment service koguo it's also a county referral facility na nitukoragwo tukiona arwaru magiuka muno na mithemba ya mirimu teo ya breast tumors breast lump maingi koragwo fibroadenoma ni benign no ni irutagwo ginya mastitis na twina mastitis ti muthemba wa breast mass kana tumor iyo ni infection ya breast ni kuri Paget's disease of the nipple iyo no murimu ungirwara breast ni kuri angi mokaga ni kuga ni araturwo tu ni nyondo na wa muroroko na it could be related with hormonal issues ni kuri meguka ni undu common cause ira tuonaga ya cancer mokaga tweka FNA na true cut biopsy ni nyamu itagwo ductal cell carcinoma iyo ni tuonaga which has a familial issue ni tukorwo tukihold camps cia guthondeka routinely we remove those tumors. September ni tukorwo na madagitari kuma Spain metagwo MSF Medicines and Frontiers ugo ni turabuku patient ya mena thyroid growth ira ciukaga haha ngingo-ini cietagwo parotid adenomas nigetha mathondekwo mirimu yo for free nayo ni collaboration ya thirikari itu ya government national na county nere ya Hispania. Asante. Nero turikie no tukirikie ndagitari he mundu roria haha tiriri kana no nginyanagia mwana athimwo kiro agithi guthecwo njanjo na he ungiroria kana no ni wega gutwara mwana agathecwo njanjo ici ena jaundice. Kiuria kia mbere mwana tuthimaga kiro ti undu wa kana ni arikwaite immunization mwana tuthimaga kiro niguo tuone kana ni arakura as we expect ni ko monitor weight yo yake ndakae gukorwe maru nourished kana akorwo ni tureka ni araria wega so guthimwo kiro tutigo kunyitithania na immunization. Number 2 mwana ndagirirwo gukorwo agikwo immunization ena jaundice to jaundice ni kiki kosaga jaundice ri ni thina waini koguo agikorwo mwana ena jaundice na ni hari iria pathological na ringi ciana ni hari ciana iciaragwo ciaciarwo igakorwo itirahota ku process bilirubin na igakorwo no phototherapy no yagwikwo igakorwo no agikorwo mwana ni umite thibitari na agakiria makiria ya wiki igiri mweri na ni agia jaundice ni ambia cekweyo then to get immunization. Okay. Asante. Nero turekeria hau. Horo munene tumana ndagitari Kinothia Njenga ndagitari internal medicine kuria Rwaka na ningi ndagitari Steven Ngige kuma Maragwa sub district hospital tukorwo nawe hwaini twina Michael the 3N Njoroge triple N no Gogi Njenga and Derito. Very nice. The Trinity. Turedia horo wa misdiagnosis hindi iria turikora no igure muthuri urathire aragimario arakastrato na rai na thina wa mathugumo mutumia ungi nake arathie nundu wa thina wa mathugumo arathie nake aragimario ni thibitari cietaga nene muno guku nitukumwita ringi turani horo wiki misdiagnosis. Santi turekeria hau koguo hwaini hwaini kira twikire nio kibindi kiria kinene muno
TV and radio thĩinĩ wa thĩ tondũ no ithuĩ tũrarĩria andũ arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ atũgaugia atĩ tũrarĩria agĩkũyũ othe thĩinĩ wa thĩ kuma thaa 3 nginya thaa 6 gĩtagwo Kera University Kimuri University, Kera University. Asante sana, turikirie hau. Tafadhali thie utware mwana waku athecwo njanjo angikorwo ni mugima thie wone ndagitari uria wi hakuhi akwire uria ungika angikorwo nduri watwarwo nduri wathi guthecwo thie wone ndagitari o uria wi hakuhi akwire uria ungika na ni muigua ati angikorwo he handu hena ngui hau hanyu tafadhali igira tu thibitari uria ungihota umere ni ukwenda njanjo ya kindu gigwitwo rabies ni avule ni uthecwo ogoro ni kindu gitagwo tetanus igira tu thibitari uthecwo njanjo ya tetanus na ni vule for everyone ni vule na nyau cia kurura ngui cia kurura ciothe ciorako horo rithathi ciothe horo rithathi haya turikirie hau tukauga ni ngatho nyingi mutindie thayo mungire magukumia nake Jehova Ngai amurathi